Tũgathiĩ na mbere na kũmũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ ceceni ya Inoro TV. No tũrathiĩ na mbere na ndereti itũ ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mheshimiwa Rigathĩ nake nĩ egũkorwo akĩririkana mũno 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 mũno. He kabica ndĩronete, ndiũĩ kana arĩ DO kana arĩ DC, nĩ egũtwĩra mena mũthuri ti Moi. No tũgĩthiĩ na mbere, ambunge othe a kĩama kĩa Jubilee nĩ merĩgĩrĩirwo gũtabania mũcemanio wa kĩama mũthenya wa gatano gaka gokĩte. Ũyũ nĩguo ũgakorwo ũrĩ mũcemanio wa mbere wa ambunge othe a kĩama kĩa Jubilee kuma rĩrĩa kĩama kĩu kĩaiyũkirie itĩna rĩa kerĩ rĩa ũtongoria thĩinĩ wa bũrũri. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkĩrĩtwo thaĩri nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Raphael Tuju yugĩte atĩ ũyũ ti mũcemanio wa kĩama, kuona ndũgakorwo ũgĩtongorio nĩ mũnene wa kĩama kĩu, nĩwe President Uhuru Kenyatta. Ambunge a kĩama kĩa Jubilee makoretwo magĩkaĩra mũtongoria wa kĩama kĩu Uhuru Kenyatta gũtabania mũcemanio wa kĩama ĩrĩ ta njĩra ya kũhorohia njikaikanio ĩrĩa ĩigĩte rũciũ rwa kĩama kĩu hatĩka-inĩ. Na nĩguo gũtigĩrĩra kĩama kĩu gĩtinaitana ndumo, President Uhuru Kenyatta nĩetĩtie mũcemanio wa ambunge othe ona gũtuĩka tiwe mwene ũkaũtongoria. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtũmĩtwo nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Raphael Tuju yugĩte President Kenyatta nĩwe ũheanĩte rũtha rwa mũcemanio ũcio gũtabanio, itanya arĩ kũhe ambunge kanya ga kwĩitũrũra ciĩgiĩ maũndũ marĩa mangĩenda kuona kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Ndũmĩrĩri ĩyo oho yugĩte atĩ ambunge othe arĩa macagũrĩtwo kũhĩtũkĩra kĩama kĩa Jubilee no nginya magekinyia. Ũyũ ũgakorwo arĩ mũcemanio wa mbere wa kĩama kĩa Jubilee ũrĩa ũkarehe hamwe ambunge a Kieleweke na Tangatanga arĩa makoretwo na mĩrũgamo mĩtiganĩte ya kĩũteti, mĩrũgamo ĩrĩa ĩnyũrũrĩtie kĩama na gĩkoneka ta gĩtarĩ na ũtongoria mũgacĩru. Tondũ nĩ tũretirwo, ithuĩ no nginya tũthiĩ mũcemanio, tondũ president arĩ gũtũtwĩta, arĩ gũtwĩra tũrũge, tũragia how high, kana ũkwenda tũrũge nginya ha. Na mũthenya ũcio aratwĩtire ona nĩ mwega mũno, tondũ nĩ mũthenya wa wendo. Na nĩ mũĩ kĩama gitũ gĩtikoretwo na wendo mũingĩ mũno. Harĩ ona confusion nyinyi Tuju kuga tũracemania na ti PG, no nĩ njũĩ nĩ guoya naguo, tondũ kuga nĩ PG rĩ, twĩna ũhoti wa gũkorwo tũgĩtua cira, na no amenya hihi we cira ũngĩtuo, hihi ndũngĩtuo on his favor, hihi no akorwo agĩtigĩra ũguo, no ithuĩ tũtirĩ na ũhoro wake. Ithuĩ ũhoro ũrĩa twĩnaguo wa bata nĩ gũcokanĩrĩria kĩama, ambunge macokanĩrĩre hamwe, ona tũmenye PPG ĩno rĩ nĩ kĩ. Kũratuĩka mũcemanio ũcio ũgatabanio thutha wa President Kenyatta na mũnini wake William Ruto kũgĩa na gĩikaro keheri-inĩ kiumia kĩhetũku. Twarĩrĩrie maũndũ marĩa mena bata mũno kũrĩ andũ arĩa matũigĩte haha tũrĩ, na maũndũ macio nĩmo mũgathe Uhuru wa Kenyatta akoretwo arĩ namo ma maendeleo ma bũrũri, ma maendeleo ma kũnyitana ta bũrũri wa Kenya, mũno makĩria ihinda rĩrĩ tũraririkana our former president. Kĩrĩa gũtarĩ kũramenyeka nĩ nũ ũgatongoria mũcemanio ũcio, kuona marũa ma Tuju maugĩte President Kenyatta tiwe ũkaũtongoria na atĩ nĩ akanĩrĩra nũ akahe wĩra ũcio wa kũũtongoria. Ambunge a Jubilee maugĩte atĩ hĩndĩ ya mũcemanio ũcio nĩ makenda kũmenya mũrũgamo wa kĩama kĩu ũhoro ũkonainie na riboti ya BBI. Tũtikĩrĩ na thĩna ũrĩa twĩnaguo twa twĩnaguo rĩu wa kwaga kũmenya BBI ĩno nĩ kĩ, kana nĩ PG ya kĩama tũrathiĩ, kana twagĩrĩire gũthiĩ atĩa. Na andũ aingĩ makĩruta mawoni rĩ, mawoni nĩ mateithagia ma andũ aingĩ. Koguo ngwĩciria ona hĩndĩ ĩrĩa twacemania, ka tũkorwo twĩna mawoni mega na tũkorwo twĩna meciria mega ma gũcemania, na Tuju atige guoya. Mũcemanio ũcio wabangĩtwo gũgatabanio tarĩki 7 mweri o ũyũ wa kerĩ, mbunge ĩtanacokereria cikaro ciayo kiumia tũrorete, no ũgĩtĩrĩrio nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ president wa kerĩ wa Kenya Daniel Arap Moi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kĩama Kariũki. Ngatho nyingĩ mũno, Kĩama wa Kariũki. Njamba ya wĩra gakĩona mũgeni ningĩ no nĩ ongerereka. He kabica ndĩronete na no nyende kũmenya kana arĩ DO kana arĩ DV kahinda kau me na mũthuri ti Moi. Nĩ tũkwenda Mose mena John matũrehere mbica ĩyo, tũmũrie kana nĩwe, tondũ ngwĩciria arĩ kamwana rĩu kanini, rĩu arĩ ta rika rĩa mũcwe. Kĩrĩa akorwo agĩtwĩra. Arĩ kamwana kanini mũno. Ĩno Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, karibu sana. Wa mbere twakena no hĩndĩ twagwĩta na wahota gũka. Karibu sana. Asante. Ũgeithie eroreri na ona andũ aku arĩa magĩkũheire hinya Mathĩra. Ĩĩ, nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kũgeithia andũ a nyũmba itũ na eroreri a Inooro TV, mũciĩ wa ũtugi na ũtana, na nĩ tũkenaga nĩ gũka gũkũ tũkaranĩria na andũ a nyũmba itũ. No ngwenda kuoya mweke ũyũ. Kũgeithia andũ akwa kũrĩa Mathĩra, wodi ya Rũgũrũ, Kĩrĩmũkũyũ, Konyũ, Magutu, Iriainĩ na Karatina. Na ndĩmere tũrĩ o kuo, tũrarĩ na mĩcemanio tũramba gũtĩria nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa Moi. Na kuma mũthenya wa Jumatatũ na wa ĩrĩ nĩ ngakorwo kũrĩa Kĩrĩmũkũyũ na Konyũ tũgĩka maũndũ maitũ ma barabara, tũkĩaragia tũmaũndũ twitũ tũgĩciraga, nĩ nyũmba nini ndĩtindaga ĩkĩanĩrĩra maũndũ mayo. Na njuge tũkĩrĩ gũkũ Nairobi twetereire igongona rĩa Moi mũthenya wa rũciũ, njoke nĩ ngaikũrũka nginya Naikuru tondũ no nginya ngathike Moi, njikie tĩri. Gũthika mũndũ nĩ gũikia tĩri wa ihũra, ti gũka gũkũ Nairobi. Aca. Gũikia Ti tĩri. Kwara raini? Aca. O, ti kuona kĩimba? Aca, gũikia tĩri tondũ mũthuri ũcio twarĩ ndũgũ. Na nĩ mwarĩ Ĩ, mwarĩ mũno ndũgũ? Mũno, nĩwe ũnderete niĩ, nĩwe ũngũrĩtie gĩũtongoria, na Moi tũramũririkana nĩ gũkũria atongoria, na tũkwenda nginya atongoria arĩa marĩ kuo mareke No inyuĩ nĩkĩ mareke mũrakũria- atongoria makũre. Mũrahũra andũ handũ ha Ĩ, kũmakũria. Tiguo aihũra. Ta rĩu ũngĩrora rĩ, Moi nĩwe ũkũrĩtie Uhuru wa Kenyatta, akĩmũrũgia raini ya succession, akĩmuoya akĩmũrũgia. O akĩrũga. Ĩni, nĩwe ũkũrĩtie Musalia, nĩwe ũkũrĩtie Wetangula, nĩwe ũkũrĩtie Kalonzo. Mwai wa Kibaki akĩmũhe mĩaka 10. Eh? Ona Odinga. We ũcio ndakũrĩtio nĩ Moi na nokĩo Agĩũkire kana? na nokĩo maũndũ make ũkuona nĩ tofauti na maitũ. No ndokire kana? Nĩ okire agĩthũkia, ũcio nĩ wa gũthũkia. Rĩu rĩ, ona Rigathi wa Gachagua rĩ, aretwo nĩ Moi. Eh? Twacemanirie na mũthuri ũcio ndĩ mwanake wa mĩaka 19. Ũrĩ university Ndĩ kana? University, ndĩ chairman wa arutwo, tũgĩthiĩ kũmũcerera, ndaria arĩ na Kibaki arĩ hau e vice president na atongoria angĩ. Kiuga mwanake ũyũ rĩ, kamwana gaka nĩ karoneka kena ũtongoria. Kĩnjĩra ingĩra nyũmba thĩinĩ. Ũkĩeherio kũrĩa makũmbĩ? Tũkĩrĩa gĩtharĩ, he ngũkũ kĩ tũkĩaria, kĩnjĩra mwanake wĩtagwo atĩa, kwanyu nĩkũ, he ndokera. Ngĩmũrokera, tũkĩaria, kĩnjĩra no Kuona igakĩrĩko? Ĩ mũno. Na mathaa nderirwo thaa 1. Warĩ ho? Ndaumire university magũrũ, ndiakĩrĩ ngari, ndarĩ o kĩmwana gĩa cukuru. Ngĩmũkora, tũkĩaria, tũgĩcira, kĩnjĩra mwanake nĩ ngwenda tũikare tũkĩaragia, na tũgĩthondeka ndũgũ nginya tũgĩthiĩ rũraya akanjĩta. Hĩndĩ ĩno ũrĩtuĩka ndithi? Ona bado tũgathiĩ rũraya nake 1987 kũndũ gwĩtagwo Vancouver, mũcemanio wa heads of states and heads of government a Commonwealth, thikũ 10 tũgaikara na mũthuri kũu, tũkĩrĩaga indo, tũkĩaragia, tũgĩteretaga. Eh, ngĩkinya kũrĩkia university akĩnjĩta, akĩnjĩra nĩ ngwenda ũingĩre thirikari yakwa, ũke ũndeithie wĩra tondũ wĩ mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra. Moi kĩndũ athũire nĩ maheni. Eh, ũngĩahenirie Moi tondũ nĩ arĩmenya we ũkuona thĩna ũrĩa ũtarĩ wona. Rĩu twaikarire nake, akĩhe wĩra obici-inĩ yake. Akũheire mwaka ũrĩkũ? 1989, Office of the President. Ngĩanjia kũruta kuo, twaikaikara, mũthuri warĩ wa gwitũ wetagwo Davidson Kũgũrũ, warĩ MP, nĩ amwendete mũno, akĩrĩ o mũthuri mũkũrũ. Ĩ, Kũgũrũ twamũiguaga. Ĩ, Nĩ ithe wa Kũgũrũ ũyũ ĩ, ũngĩ. Nĩwe Wa akĩheo Peter Kũgũrũ. Ĩ, akĩheo minister wa Home Affairs. Moi akĩnjĩta, akĩnjĩra amba ũrute uniform ũikare na mũthuri ũrĩ PA wake ũmũteithie tondũ nĩ wa kwanyu na nĩ mũthuri mwega, nĩ mũrata wakwa. Tũgĩikara na Kũgũrũ, gĩcoka ngiuma hau, akĩndũma kũndũ gwĩtagwo Gĩcũgũ, kwarĩ na mbara nene ya mũndũ wetagwo Njirũ na Njuno. Kĩnjĩra thiĩ kũu ũthondeke Njirũ na maũndũ. Njirũ. Na ũribotage kũrĩ niĩ, ndĩrenda gũikare ũũ na ũũ na ũũ na ũũ. Rĩu wathiĩ rĩu wĩ ndithi? Rĩndiũ thiĩ ngĩthondeka gũkĩagĩra. Ngiuma hau hĩndĩ ya gũcenjia ciama, akĩnjĩta, akĩnjũria inegene rĩrĩ ndĩraigua rĩ, andũ matirenda kĩama kĩmwe, marenda nyingĩ, ũrona atĩa, ũraigua atĩa na uhe ndeto ciama? Ngĩmwĩra mũthee, andũ ti akenu na mena mbara, andũ matirenda ũhoro wa kĩama kĩmwe, andũ nĩ matindĩkire mũno, matindĩkire mũno na matingĩtĩkĩra gũtindĩkwo na nĩ makinyĩte Makinyĩte mũico. Makinyĩte mũico. Akĩnjĩra nĩyo riboti ĩrĩa ndĩnayo na noguo ngwendaga gũcheka kũrĩ we. Akĩnjĩra nĩ tũgũcenjia. Twanina mweri ũmwe ĩrĩ, agĩtana Kasarani, agĩta andũ a KANU othe, akĩmera nĩ tũgũcenjia. Matiaiguaga, akĩmera bana, no nginya tũcenjie tũikare ũrĩa Kenya ĩrenda, no nginya tũthikĩrĩrie andũ. Akĩhutia section 2A, akĩrehe multipartyism. Akĩrehe multipartyism ningĩ akĩnjĩta, tũgĩũka kũrĩa Harambee House tũrĩ andũ anana, andũ arĩa etĩkĩtie, andũ ega, anake, airĩtu aramenya. Itugĩ. Aramenya itugĩ. Tũgĩikara hau thutha wa mũndũ gwĩtwo Professor Mbithi, nĩwe warĩ head of civil service. Tũgĩũka obici yake, tũkĩbanga gĩthurano kĩa Moi, tũgĩkĩbanga, tũgĩkĩbanga, gĩkĩrĩka. Nĩ 92? 92. Koguo warĩ thĩinĩ wa IK 92? Ndiarĩ niĩ, ndarĩ obici, ndarĩ officer thĩinĩ wa Harambee House. Na nĩkĩo igua ngĩkwĩra Waihũra, niĩ ndanona succession nyingĩ. Ĩno ya Uhuru nĩ yakwa ya kau succession. Na no ũrĩtwĩra ũrĩa gũgathiĩ. Ĩ, nĩ yakwa ya kana. Tukĩbanga gĩthurano kĩa Moi, tukĩringa Matiba na kura ngiri magana macio, twarĩ na 1.9. Gũtuĩkaga nĩ kũiya mwai. Gũtirĩ kĩndũ twaire. 1.9, Matiba 1.4, Kibaki 1 million. Odinga 600 ũguo tũkĩmaringa, tũgĩthondeka thirikari na Moi akĩ adjust na agĩtĩkĩra multipartism, agĩtĩkĩra kwĩna Agĩtuĩka opposition. Democrat. He's a Democrat. He was a good man. Eh? Atĩ Moi angĩathikĩrĩria igua andũ nĩ maranegena, nĩ athikagĩrĩria. Na niĩ nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, andũ no mauge maũndũ maingĩ ũhoro wa Moi, no Moi nĩ etaga andũ agathikĩrĩria. Ningĩ Moi ndathikagĩrĩria mũndũ ũmwe na gũtirĩ mũndũ etĩkĩtie. Akoragwo na system yake ya provincial administration. Okĩraga 11, akahũrĩra ma PC 8, akoya riboti. Arĩkia akahũrĩra commissioner wa borithi, akoya riboti. Arĩkia akahũrĩra director wa CID, akoya riboti. Akarĩkia na director wa intelligence, akoya riboti. Ĩyo nĩyo ĩtagwo special branch. Akaiga, ĩtagwo special branch hĩndĩ ĩyo, akaiga kando. Akanjia rĩu kũhũrĩra officers angĩ a Rigathi wa Gachagua, tũmũndũ tũguo tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ. Renja renja. Agacheka information ĩno yothe akũhetwo rĩ, akanjia ningĩ gũcheka na andũ angĩ na level ĩngĩ ya officers gũkũ thĩ. Ũkaigua nĩ ahũrĩra sergeant ya andũ borithi, kamũria kũrathiĩ atĩa, kahũrĩra DO Rigathi wa Gachagua, kahũrĩra, akoya riboti. Arĩkia kuoya junior officers rĩ, akanjia kũhũrĩra raia andũ a kawaida. Mũthuri ũcio thaa 1 ĩgĩkinya ya rũcinĩ rĩ, Wenda kũnjĩra kuma 10? Ĩ, kuma 11 mathaa macio ĩgĩkinya thaa 1 rĩ, Nĩ ũyũ ũrĩa bũrũri ahiana ũroire. rwenji. Ũkaigua mũndũ nĩ abutwo thaa 7 ũrĩa ũkũmũhenetie, tondũ mũhire ndeto cia maheni, acheka na ũcio, acheka na ũcio, acheka na ũcio, amenya nũ ũramũhenia. Nĩ ngũririkana gĩthurano kĩarĩ Kĩbĩbĩrĩ kĩa by election, ahenetio nĩ tũgũcinda, agakĩrwo nĩ andũ, ĩ Kamotho ng'ania ng'ania, akĩnjĩta ndarĩ haha Kĩambaa, ngĩnjĩra oka ndĩrenda ũthiĩ Kĩbĩbĩrĩ ũnine wiki ĩmwe o ũguo ũikarĩte ũguo ũtukane na andũ, ũtuĩrie gĩtĩ gĩkana tũkuoya, ũke ũnjĩre, tondũ ndĩrerwo nĩ tũkuoya na ndĩraruta indo ciakwa ciahota kũgũrĩra. Ngĩthiĩ ngĩthiũrũrũka ngĩthikĩrĩria, ngĩtonya irabu-inĩ, ndanyuaga gacohi hĩndĩ ĩyo kanini. Tondũ warĩ kĩmwana. Ĩ, ndarĩ akĩrĩ kĩmwana kĩnini kĩa mĩaka Nawe no kĩrĩ na mĩrigo. Twendi kĩndũ. Mũndũ wagĩcũga na nyayo arĩ university ndakĩrĩ na mĩrigo. Ngĩthiĩ ngĩthikĩrĩria, ngĩrehera Moi riboti, ngĩmwĩra gĩtĩ gĩkĩ gĩtingĩoneka. Andũ aya mangathĩtie matingĩigua nĩ ũkũhenia marakũhenia, gũtirĩ gĩtĩ. Akĩnjĩra ngwĩka ũguo no ngũthiĩ kuo, tondũ ndaga gũthiĩ kĩage rĩ, makuga okorwo nĩ ndathire nĩkĩ ngĩonekire. Reke thiĩ tũhotwo nĩgetha andũ aya marahenagia ndĩmete ndĩmorie mũrahenagia nĩkĩ. Andũ arĩa mahenetie Moi gĩathira. Atĩ muonganirie ikĩngĩ cia thitima mũthenya ũyũ ũngĩ? Nĩ gwaitĩtwo ikĩngĩ nĩ Kenya Power nĩgetha andũ maikie kura. Kura nĩ ciakĩonekire, andũ mang'athĩtie kũng'athia. Atĩ ikĩrogotwo ikĩngĩ. Tondũ marĩ andũ a DP. Na matingĩcenjia. Gĩkũyũ gĩkĩ wonaga gĩatua ũndũ nĩ gĩatua. Gĩkĩ wonaga haha gĩatua ũndũ nĩ gĩatua. Rĩu rĩ, Moi niĩ ngĩkĩmwĩra ndeto cia ma, akĩnjĩta kĩarĩka, akĩnjĩra we Gachagua wĩ mũndũ mwega na ũthiĩ na mbere na kũheaga ndeto cia ma. Kengwĩre waihũra, niĩ hau nginyĩte ũmũthĩ ũyũ nĩ kwaria ndeto cia ma. Na niĩ ndeto cia maheni ndikaria. Hau mũthuri ũyũ tondũ nĩ ahurũka, gĩkĩ nĩ kĩrumi atũtigĩire cia kwaragia ndeto cia ma na kũheaga thamaki ndeto cia ma. Mũndũ moyaine nake. Ĩĩ. No ta ithuĩ tũtoyaine nake, no Inyuĩ no twarie mũhenanie. maheni. Ithuĩ no tũkĩhenanie. Inyuĩ no mũhenanie tondũ gũtikĩrĩ handũ mũrĩkanĩire kĩrĩko na mũndũ. Niĩ ndĩ na kĩrĩko na Moi. Tondũ twathire akĩnjĩra thiĩ ũrehe thoguo na maitũguo, nĩngwenda kũmamenya. Marehe. Kĩmera mwanake ũyũ wanyu nĩ ndĩramuoire tũraruta wĩra nake. Na no ngwendaga kũmũmenya amenye nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Na nĩ ndakĩmuona mũrĩ andũ ega, mwanake ũyũ nĩ ndĩ nake. Ngĩthiĩ kũhikia nyina Gachagua, ngĩmwĩra, akĩnjĩra thiĩ ũrehe mũirĩtu ũcio. Tũgĩũka nake. Ngĩmũria mũirĩtu wĩtagwo atĩa, ũthomaga kũ, wĩkaga atĩa, Ngĩnjĩra mwanake ũyũ wakwa rĩ, mũikare nake na nĩ mwanake mwega, ũmũrore wega. Rĩu nyina Gachagua nake tondũ Moi nĩ ahurũka. Angĩtiga Rigathi nĩ kĩrumi. Ndangĩhĩngĩca. Rĩu, twaririe na Moi hau, na tũkĩheo ngiri mĩrongo mũgwanja cia gwĩka ũhiki. Ngiri mĩrongo mũgwanja hĩndĩ ĩyo rĩ, Nĩ ta milioni seven. ta milioni 7. Rĩu rĩ, mũthuri ũyũ arĩ mũthuri mũtana na mwega. Na nĩ president na arakwarĩria agatũma ũigue wĩ comfortable. Jokes kĩ, mũgaikara ũguo, mũgaikara ũguo. Rĩu ithuĩ Amba ũrũgamĩra mũndũ, rĩu ndĩrenda gũkũhira ihu rĩa rĩrĩ. Nĩ atĩa tũrona ta mũtaraiguana Nyayo ekaga? Wathani ũcio ũrarĩho wa Mwai wa Kibaki, nĩkĩ kũroneka gũtarĩ na andũ mahana tarĩ maĩ na maguta iratuka? No kĩu nĩ gũkorwo kĩnjokeria kahinda gatarĩ haraya. Waithera he kaũndũ ũgũtwĩraga atĩ nĩtũrambĩrĩria kũmemerekia. Kwa ciugo nguhĩ tondũ nĩwakĩona tũkĩrĩ andũ aingĩ, kwa ciugo ũthomete kĩ? Ũcio nĩ wathani wa Nyayo, twathoma tuoka twathũkũma. Nĩguo Mose amenye akanjaragĩria na gĩtĩo. Ndathoma hĩndĩ ya Moi, tuoka hĩndĩ ya wathani wa Ndangĩmenya Kibaki. ũguo nĩ kuga atĩa? Atĩ akwaragĩria na gĩtĩo? Atĩ tondũ hĩndĩ ya Nyoi. Aliugaga atĩrĩrĩ, huko kunaletangwa wazee wengine wazee. Sasa kama Waihura mtu aliona Nyayo. Sasa hii mayouth tutapata jobs kuga. Andå aya nginya matiå nyamå etagwo joint admission board. Eh, ũndũ- Å kä nyitithania ũndũ ũrĩa maå ndå macio ũndũ mothe. ũrĩa thomete nĩ atĩrĩrĩ, wĩyathi nĩ mwega, no he mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, na nĩ ngwĩtĩkania nake, ningĩ ũtheri mũingĩ nĩ ũrehaga nduma, tondũ hĩndĩ ya Nyayo ndoiga twamemerekagia twĩbacĩrĩire mũno, tondũ ndũĩ nĩ gacĩra karĩkũ ũngĩgera ũkorererwo. Nĩ nyonete hĩndĩ ĩyo kwarĩ na moritũ maingĩ mũno, but it gave us discipline. Ũmũthĩ ũyũ mũndũ no eke o ũrĩa ekwenda atekũmaka. Nĩ twaikara hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki, nĩ hĩndĩ ĩrĩa twendaga rĩu kũigua nĩ tweyatha, tondũ nĩ tweheria ũrĩa twetaga koigi ũterwo. Hĩndĩ ya wathani wa koigi ũterwo, hĩndĩ ĩrĩa twaiguaga andũ nĩ moraga, nĩ ugaga ũndũ ũkagwo, nĩ wagagwo na ũkagwo biũ, nĩ wagagwo ũgacemanio nawe ũtarĩ ho. Tuoka hĩndĩ nginya twambĩrĩria gũtindĩka president ũrĩa woka, twambĩrĩria kũmwĩra nĩ tũrenda nginya gatiba njerũ, wĩyathi mwerũ. Andũ mambĩrĩria kũnyũrũria Kibaki makiugaga atĩrĩrĩ, o ũrĩa Moi augĩte nĩ tũrĩ mũmici rĩ, nĩ tũrenda kaũ dictator kau. Andũ nĩ marenda gwathwo kĩa hinya. Tuoka ũguo tuoka nginya rĩu wathani ũyũ tũrĩ rĩu wa Muigai, Uhuru Muigai wa Kenyatta, ũrĩa ndĩraigua nginya andũ aingĩ makĩaria matiririkanaga kũmwĩta president. Tũrarĩ na Uhuru, nĩ tũronania na Uhuru, nĩ tũraria na Uhuru, Uhuru ndarĩga gwĩka. Uhuru nĩ agoka. Ĩĩ, Uhuru nĩ agoka. Uhuru aroka arakaire, Uhuru tũkariganĩrwo nginya nĩ president. Ũngĩrora mĩrutĩre ya wĩra ya hĩndĩ ĩyo ya Nyayo, na ithuĩ nĩ kũigua tũiguaga kuma kũrĩ Arigathi, no igua nĩ kwarĩ na strictness wĩho na follow up. Discipline. Yes, yarehaga discipline. Hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki rĩ, a set structures and systems, atigaga andũ marute wĩra. Na nĩ twaikaraga, we nĩ ũkũririkana tũgĩthiĩ gwetha maobici mau manene, tũkameraga atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda kũmenya president areciria atĩa, nĩ kĩĩ mũreka, nĩ maũndũ marĩkũ mau tũrona Nakumatt nĩ yomorwo, manyũmba nĩ momorwo na gũkũ manene manene, nĩkĩ kĩu mũreka? Mũingĩ ũkĩigua worwo nĩ touch ya ũtongoria wa president. Tuoka mũndũ ũgwĩtwo Uhuru, Uhuru nake rĩ, enda kũnina kĩũndũ kĩu gĩa kũnyitaga president tarĩ kĩũndũ kĩnene, tũkaiguaga nĩ oneke etwarithĩtie na ngari, nĩ aumĩrĩra handũ o ũguo. Nĩ tũramuonire mũthenya ũngĩ athiĩte na haha kuona UB40, ahana ta arenda gũthathaũra kĩũritũ kĩu kĩnene gĩa gũthondekaga atĩ State House nĩ na kũu, akiuga ona ndekwenda gwĩtwo mtukufu, no ahana ta aroka na gũkũ thĩ rĩ, andũ nao mahana ta maregera. Warora mũrutĩre wa wĩra, ndonire president agĩthiũrũrũka akiuga rĩu ndũmanaga rĩu na wĩra ndũrutagwo ũrĩa ndĩrenda. Kwahana bũrũri rĩu ningĩ ta waikara wĩ ũregaregerete. Ingĩringithania maita macio matatũ, njuge atĩrĩrĩ, kũringana ndiũĩ kana nĩ mũAfrika ũhana ũguo, tondũ ndingiuga nĩ mũKenya tu rĩ, nĩma anga kaũ dictator kanini rĩ. Ti koru. Na wahe mũndũ wĩra rĩ, no igue tũkĩrwo president akĩroka rũcinĩ tene kũhũra thimũ kuma gwĩ PC, agoka harũrũkĩte ũguo nginya orie mami kũu kwanyu mũraigua atĩa. Na ngũrire baba arĩ mũkanu na arĩ mũjogoo, na augaga tũtikũbicana, ni niĩ njũĩ njogoo na ndirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ, na tũtigakararanie ona tuo tu tũgĩthiĩ gũikia kura mwena ũrĩa ũngĩ. Baba augire aikĩria kanu, aikĩria njogoo, arũgama na Uhuru na ndekwenda kũmenya ũndũ ũngĩ na mũtigakararanie. Na akiuga onawe mũtumia ndigũkũria ũikirie kura kũ, o kũrĩa ũikirie no kũrĩa ũkwendaga gũikia, na niĩ ndaikia gwakwa. But kĩrĩa ndĩrona rĩu tũrebundithia ũmũthĩ ũyũ nĩ atĩ wahe andũ wĩra no nginya ũrũmĩrĩre, ũtigĩrĩre nĩ warutwo ũrĩa kwagĩrĩire. Kĩndũ kĩrĩa kĩratũcaia mũno mawĩra-inĩ marĩa rĩu mahinda-inĩ maya, tondũ andũ aingĩ arĩa tũrarĩria mahinda-inĩ maya marũmĩrĩre wathani wa Uhuru wa mĩaka ĩno rĩu tũngiuga 7, nĩ kuona mũndũ ũraheo wĩra no ndararũmĩrĩrwo kũrorwo kana nĩ aruta. Minister ũheirwo wĩra, na niĩ ndiĩrĩga kũigua cabinet meetings, minister maheirwo wĩra na matirarorwo ũrĩa tũrarĩkanĩire nĩ wĩkire, barabara iria twarĩkanĩire ciakwo nĩ ciakwo. Ona hĩndĩ kwanĩrĩirwo ũhoro wĩgiĩ kũrũa na njohi, hĩndĩ ĩyo Rigathi ndarĩ gĩtĩ-inĩ, arĩa mathiũrũrũkaga kũrũa na njohi maikarire maruta maruta maruta, ndiũĩ kana marutaga monwo kana marĩtwo morio wĩra ũkinyĩte ha, maruta maruta rĩ, rĩu roboti iria iratũkinyĩra ũmũthĩ atĩ nĩ njohi, nĩ njohi nĩ ciacokire, moigire Angĩ atĩrĩrĩ mena macira. Atĩ matinetwo morio rĩu wĩra ũkinyĩte ha, meaning nĩ tũmenyerete ga state ga system, waheo wĩra rĩ, waikaranga ũkorio, ĩ waihũra mũgũnda ũrĩa ngũtũmire ũkarĩme rĩ, ũrĩmĩte nginya ha, nginya hau tũkinyĩte. Na ngoria neighbors, nĩ monire waihũra aroka wĩra no aracimba, nĩ arathikĩrĩra ria, tondũ it seems like it is a system in us, maybe African kana Kenyan, I don't know, but Thank that is my observation, my experience, and yes. Atĩrĩrĩ Wangarĩ. Niĩ ũyũ. Umĩrai no ũine rwĩmbo rũu rĩngĩ ta Inoro hani, tondũ ndĩrenda tũikĩrie atĩ wainaga atĩa? Ĩ ndainĩire bũrũri ũyũ na ota mũcwe rĩ. Wainire atĩa? Ndiarĩhirwo nakĩ na mũthuri mũrata wakwa nĩwe warĩ mũtongoria wa kĩama, etagwo Bidan. Nĩ atĩ umĩrai, umĩrai, mũndũ ũrĩ na kura, umĩrai. Ndendaga. Atĩ wenga nĩ ũcukagwo nĩkĩ atĩ ndumĩraga? Ĩ, watuka nĩkĩ? Ona ndarigana tondũ ndihote kũina. Ĩ ndumĩraga, ũcukagwo nĩkĩ ndumĩraga, nĩ mũgĩkũyũ ndaragia ũhoro wake. Ũcukagwo nĩkĩ ndumĩraga, umĩra rĩu makĩone. Thank you. Amba ũrũgamĩre hau. Kĩu gĩatũmaga nginya Wangari ũikare thĩ ũkandĩka nĩ ũndũ wa gatiba na ngwĩciria nĩ ũndũ wa ithurano ũhoro ũcio wĩha. Na ningĩ no tũkũrania ũhoro wĩgiĩ the pleasure of presidency by 2022, Mũgĩkũyũ agũkorwo arĩ gĩtĩ-inĩ mĩaka 36 gũcia 35. Hihi nĩ ũndũ kũrĩkũ hihi tũngiuga atĩ institution ya gĩtĩ hihi nĩyo ya bata kana nĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ? Tũgũkorwo tũkĩũrania na mũno no tũgũcokia na kũu kwanyu negative piece ti JRC tukona ndĩrario mũno, no twaria ũhoro wĩgiĩ BBI mwaya kũrĩra handũ tũgũikĩria tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya.